Niki. Nake mundu wako akoragwo confused. Yani urethamba ukaga gwikira nguo ya thiini no kanginya gwikira iratu. Amuchawi. Kumete ogwo tiririri. Iyo nake gatari Kaikarire mai. Ndikiri. Kagore. Tutamuturikire ukaha kumweterera. Ndio ndio ingira ingia kwe hali. Imagine umothe faini. Faini ni kubwa leo. Asa ikaranganie niguthie ndikugurwo faini. Ora utukani ndio tukikukane kuna girasa. Esa aginya gutukiria ukuo ni. Wewe ndio maguru. Mona etiga kiria we. Ai. Dume. Ero ne kinyare. Kagore. Dume. Ni faini. Gata ni toria ko radio Faini. Faini egeneki. Eunice. Gai. Mama oguturithie. Masoguturia kiria ndothia ka tutakite. Wathie kutare ya. Na yoyo. Kwagurukire. Gai uri tabakani ani. Tangu kuraga. Ora higa go wake. Nikia tete maguta. Ndo mbura gukire. Ewe na aka mani kagale. Ona na ndio kama hanu. Nakumenya sana. Gai. Asa, ena ndengaga kuigwo thi. Ndengaga kuigwo thi. Nikiagwa. Tondu wa riri. Ne kiria giki. Oya cokie. Oya cokie. Kagore. Pole. Mundu ikagira bagi nene niki. Ndokwenda akwenda Ibagi. tuguta. Mundu arururagia bagi nene niki. We, ona tiga ko batige tata kana to dikota. We! Ni hakuna woya. Oya cokie. Nete mongenjera ate nyu mwarete mithaiga gwakwa. Oh, methaiga eno. Methaiga eno. Kogo nira mimenya. Wamenya to ni muthaiga. Ndamuria atiriri bagi yako mukuragia. Ona kwenda kuthikiriria turi arata kwenda kuruta tumaguta ndiakiiromo riu ri koguo undu wa mbere. Thank you Jehovah, thank you God. Tutwaranaga na murogi. Tutwaranaga na murogi. Tutana murogi aro amenyaga uria ungi. Atiriri no ni ndu yuma bagi. No ni nyue mwekeri no ni nyue mwekera. Mutumia uyu murata itu tutikumuhura. Tutikumuhura geto Ketwe atiriri. Tikiriria. Reke tikira haha. Nwamenya nwe wamiruta. Mutumia uyu murata itu kagure. Mutumia hithagwo jaga na mutumia uria ungitwire niki. Inyue muri andu akwa bia mundu jaga. Asa. Icio ni indo ciakwa ciria ndutaga wira nacio. Ndakamenya uguo. Kagure. Niyo ni ndamwithamba. Asa bomie heri hapa. Asa ni herie. Asa nduga ndikahutia kindu giaku. Nona na mbeca cia kila kiama kiu ngiti gucoka guthita maka. Oya nyambo yaku ucokie. Besede uko beteri. Ni uguo. Ndio etuma. Ni uguo. Pole. Ndio na ndangoma githomo kinene ndikaingira bagi ni ya mundu. Ndikuikara kuo. ni ani mundu ndoe mundu ni anete yake. Kafuta yako. Twendeni. Tuthie ku. Yo dia twara nawe. Twendeni ki. Wewe? Nireke ngoire. Nireke kiu kia madigo kienda. Ni kiu kia madigo kienda. Nikio uturite yes. Wewe gutigore yaga no. Gutigore yaga no. Yes. Siafu. Kira twarana. Wakagogo murogi uyu. Ndugatume thutha tono ndukwarika. Saka nyumba murogi uyu. Rudi kwa nyumba. Atutana nawe mahali. Netotia kwa tutiko ya ndo watorumania. Tutirathi nawe. Turathi kumuonia watufuata togo thiko tumurira Ni wanyumire na kuko na mundu na kigwe mundu wako akoragwo confused. Yani urethamba ukaga gwikira nguo ya thiini no kanginya gwikira iratu. Amuchawi. Kumete ogwo tiririri.
Ugaokekia motono tirai ne cianyu na ndukanako mbere mbia we kathuri karia karogi gatiko ma gwaku mbeci nda gutagia ri ukatwone kandu ena roriginda mbeci nda gutagia ri ona ndo kana ngaire guoko ko kwanyita nyamu we gacaru uyu nake erorigiro ranginga nero wega ona kafanie urakuwa na bagi nogu na inywe ngumubinga tunyua nijie murata wa mundu utuhe mbeca tutikauge ututirakia mobo mukauge thii mukanire na ndenda kumwira atiriri kire mundu areithitie ri nikio anyitaga listen ndauga gaka eno ngomutuma kanue nayo mundu endete mutume irima riothe rina kana ni matukani maniro kana kwaria uru ndakwira atiriri jaga ya mutumia hubagwo ni mutumia yo jaga ya muthuri hubagwo ona twarikanira atiriri tondu ti pesa ici turoya ithuĩ twĩke atĩrĩ kumwira ni he maundu itangirugamirira giki yo iguru kagamia kanyuga ũguo ndigacoka uyu ndaragira karatisika yoguo amutanitisha muratwire muri aratakwa but now you are